Ndakunyita ugeni mwiroreri wa tabarĩra twendete ya menya kĩhoto gĩaku haha twamũkagĩra ũtaaramu wa watho kuma kũrĩ mawokiri mategũtũrĩhia ona ndururu. Na njĩrĩga kũigua tabarĩra-inĩ ĩno atĩ ithuĩ atumia tugaga indo ciakwa nĩ ciakwa no cia mũthuri nĩ citũ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ indo cia kĩhiko igire cietwo nĩ wakiri na gĩthũngũ matrimonial property. Nĩgetha ndeto ĩno ithĩrane wega nĩ gĩkeno kĩnene kwamũkĩra wakiri Mbũrũ Macũa. Wakiri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Waithĩra. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkuona ũndũ ũmwe na wakiri ũgwĩtwo wa Mwoe. Ũtũire atĩa? Ndĩ mwega biũ. Nĩ ngatho mũno nawe nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka nĩ gĩkeno ona makĩria kwamũkĩra ageni arĩa marĩkĩtie gũtũkinyĩra thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Mũrĩ ahoro? Geithiai mwĩroreri amenye nĩ mũrĩkĩtie gwĩkinyia. Nĩ ngatho mũno nawe mwĩroreri ũrĩ hau rĩ ngũririkanie niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba njĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania. Wakiri Mbũrũ Macũa, tondũ ona ndaria ũhoro wa matrimonial property rĩ, ta nĩ twambe tũingĩre kũrĩa tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ yonekaga kwagĩa na kĩhiko rĩ, kĩwatho kwa njĩra nguhĩ ĩtambũraga kĩhiko ta kĩ? Waithĩra nĩ kĩũria kĩega mũno na ngwĩciria atumia aitũ nĩ magĩire na impunity, tondũ maandĩko maratwĩra rĩrĩa mwanyitana mwanake oima kwao mũirĩtu matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Koguo indo ciaku nĩ citũ, indo ciakwa nĩ citũ. No nĩ ũrakora mũtumia oĩ mbeca ciake nĩ cia gũthiĩ salon agathiĩ gũthondekwo njuĩrĩ, agathiĩ nyamũ njigũ ĩgĩtwo pedicure na ingĩ ciretwo manicure, gakuo kega. Mũthuri ũgakora nĩwe ũthomithagia ciana, nĩwe ũrĩhaga rent, mũthuri ũyũ nĩwe ũreciria kĩrĩa kĩrĩrĩo mũciĩ ũcio, ũkona akinya gacati na haha nĩgekĩrirwo na kĩratũ nĩkĩainamire, nĩgetha mũthee ũkaigua nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Koguo nĩ wega twĩre mwĩroreri witũ, nĩ wega rĩrĩa mwahikania ũka appreciate mũthuri ũcio, mũkamenya indo iria mwahota kũgĩa nĩ indo cianyu. Okorwo nĩ kamũcara karĩa ũrareherwo Waithĩra ũgoka na payslip ũkamĩigĩra metha-inĩ, ngamenya kanyamũ karĩa wĩnako na niĩ ngoka, nĩgetha tũkamenya priorities, tũkwamba tũgwĩka ũna na ũna na ũna. No tũngiuga ina kĩhiko kana union, mũndũ ũmwe nĩwe warekererio, ona Ngai nĩ arakaraga matu-inĩ atĩ mũtumia no kũnora aranora nake kanda no gwĩka atĩa? No gũthiĩ gym. Ti gũthiĩ gym. Koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩhiko tugaga nĩ union ya andũ erĩ, particularly ũhiki ũrĩa twĩtaga statutory marriage, nĩ ũhiki ũrĩa ũtambũrĩtwo nĩ parliament. Tugaga nĩ union ya andũ erĩ, andũ aya no nginya makorwo me a man and a woman. Nĩ ũĩ nĩ gũkoretwo na debate kana constitution ya twahĩtũkirie 2010 kana nĩ ĩratambũra kĩhiko kĩa mũndũrũme na mũndũrũme kana mũtumia na mũtumia. Kĩhiko gĩkĩ tũraria statutory marriage gĩkoragwo kĩhiko kĩa mũtumia na mũndũrũme, na andũ aya no nginya makorwo makinyĩtie mĩaka 18, no nginya makinyie mĩaka twĩtaga kĩwatho age of the majority, na ũhiki ũcio no nginya ũkorwo with the exclusion of four others. Koguo tugaga nĩ ũhiki twĩtaga monogamous. Na Waithĩra mũngĩka ũhiki ũcio ũcoke wĩ mũthuri ũhikie mũtumia ũngĩ kana mũtumia ahikĩre mũthuri ũngĩ, mũndũ nĩ kuohagwo he watho twĩtaga wa bigamy. Na kũrĩa tarĩu Eldoret kwĩ mũtumia wĩrĩga akahika ũhiki, agathikanĩra eka ũhiki, akoima kwa mũthuriwe, ona matathiĩte gwĩka divorce igoti-inĩ, agacemania na kandi ĩngĩ, magathiĩ kwa attorney general makahikania, arohirwo mĩaka 5 na arahũrwo faini ya ngiri 50. Thengiũ.